twacera kanitha na turaria twi mathabahuini tukienda kumenya hihi gwataniro ya uteti wa bururi na kanitha kuona aria mekuo wathaninini kwa ihinda riri maingirire marumireire bururi ri hihi uteti na kanitha urugari uguria wikuo uteti ri uratwarana atia na mwita kanitha mungiuga atia nino njuge atiriri ati ndia kwagia na uteti na wahiuha muno kanitha ndohotaga guthii na mbere noguo nohoya tongoria itu oharia mari maregirite temperature ya uteti na nigetha ndia turahunjia injiri tutingihunjia injiri bururi utari na thayu uguo nohoya tongoria itu na gitio kinene muno mahote kuregirite temperature ya siasa na nigetha tuhote kuhunjia na tuhote kumagara kumagaria ndumiriri ya ngai ni murayukia ritana ria wohaniri ayeri muni mutongoria wa bururi na munini wa mutongoria wa bururi maikarethi maiguithanie maundu mao mariririe na kou bedroom matige kurehe kuriraya nie no ho president wito hamwe na deputy president maikarethi maranirie to ni njo ni andu mendugu ni mari na basi ya thimo ni kurukundu mangicamania na marie uguo no hoe ati president wito na deputy wake maikare thi maranirie na kungikinya na mafatana mu mediator maseria mundu maikara nake wagatagateine marire maundu maya na nigetha bururi wito wa Kenya uhote guthii na mbere kiuria kiria ngoda gukuria ri ni ati atongoria ya maingirire wathanine na kanitha na magituika atongoria merungu roifuriria kanitha hihi ni urona ta mahitiirie kanitha hindi iria murari horo wagie kuhanira hindi iria muramoria maikare thi maiguithanie na makirite ki mahititie muno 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 makiria ni tondu ndia twamathurire ta kanitha twari na mwihoko munene ati ni mariaragia hamwe and let me tell you something ogira atumia weri main front line ya kanitha kogo by virtue of their women they are also there as leaders of the church forgiveness is paramount to any church member woni wa kuni uri kuwigi ati munini wa president kwa hinda riri ni ahoete murekera akoria ati timamuohere akahoya murekera kuri angethaniri yake ona hihi ari atungiuga ni akiama kia mungethaniro Deputy President yageretie muno nage kore mu Kristo wothe afatie gwika ungiona mahitia tiga kungangana wethie ohoe murekera nigetha ugie na liberty thank you kia mwisho urugare wote ti uria withini wa bururi ni turona hiuhite makiria ni urona ta thirikari ya Kenya kwanza kana mwikanitha te kuhingia kirikaniro kiria yeraneire na Kenya ihoya riakwa kuri thirikari itu ya Kenya ni magoitha goithie temperature ya uteti ni to ni utwikite the order of the day and that should not be the same so ni ihoya riakwa ati ni tuku mekugoitha goithia nigetha bururi uhote guthii na mbere undu ucio ngijugi o ni tura expect as Kenyan andu a manginyitana andu a mangiaria in one accord manginyia uteti bururi witu ni uguthii na mbere miaka iyo iri onogo gukina maundu mathiite uru ni njui they have a room for improvement and they can do better. Thank you. Thank you. Na ucio niguo uge wa kukuma guku kerwa kerwa ni Kikuyu county ya Kiambu jitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.